nĩ ceceni ya Inooro TV. Maria tuko harĩirie thĩinĩ wa Ndurumeni. Bunge ya Meru gũtabania ndereti ya kũhagũra gavana Kawira Mwangaza. We will file for a constitutional petition at the High Court to seek for conservatory orders because this is a human right issue. Yale kama kwa hiyo negotiation, serikali kati upande moja, familia ya Kirima iketi pande nyingine na sisi tukae pande ya tatu, si ndio? Yes. Na tukitoka hapo tuhakikishe hata kama ni nini, mtu yeyote yuko hapa na alinunua shamba, hakuna mtu anabomolewa, sawa? Aria mathitwo nĩ igoti mehere mũgũnda-inĩ wa Kirima kuga nĩ megũcokia cira riko. Gicate magũtumũka gĩcũgũ Kĩrĩnyaga mũingĩ ũgĩtharĩkĩra mĩciĩ kũrerĩkana nĩkuo njohi cia ibango irugagĩrwo. Na Kenya kũnyihia mahũthĩro ma ndithũrũ na betũrũ kumana na thogora wa igũrũ wacio. Tugacokeria ngatho nĩ kũnyitana ithuĩ mũthenya ũyũ wa Ndurumeni no mũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gĩkundi kĩrĩ gakũmbũ gĩa kamwene gĩtongorio nĩ Martha Karua, Jeremiah Kioni na nginya Nderitu Mũrĩithi. Mũgeni witũ mũthĩ nĩ Nderitu Mũrĩithi. Tũmenye gaka gĩkundi gĩkĩ kĩretwo kamwene. Kĩretwo kamwene nĩkĩ? Gĩgũkorwo gĩkĩnyitithania gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya na njĩra ĩtarĩ atĩa, na gĩgũkorwo gĩkĩnyitana na ikundi iria ingĩ oro ta ici cia kũnyitithania gĩcigo kĩa Mount Kenya na njĩra ĩtarĩ atĩa. Mbere ya tũkinyĩte hau Aba tukumanyithia mohoro maria mangĩ tũrĩ namo. Njĩtagwo Mũriki wa Mũcoki. Tũrĩ hamwe na Trace Wairimu arĩa mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko. Tũnjĩrĩrie na riboti ĩkoretwo ĩkĩhanĩka kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru. Ma-MCA othe 59 a kaunti ya Meru arĩa mauma cikaro-inĩ cia kwarĩrĩria ndereti ya kũhagũra gavana Kawira Mwangaza nĩ maiguanĩire na itua rĩa kũmũhagũra. Ma-MCA 10 arĩa maratetagĩra gavana Mwangaza matiuma cikaro-inĩ cia bunge hĩndĩ ya gũcuka mĩtĩ. Gavana Mwangaza atemanĩirio thitango 7 cia ũhũthĩri mũũru wa ofici, na rĩu ndereti ĩno ĩgũtwarwo bunge-inĩ ya Senate kũrĩa maseneta megũkindĩra itua rĩa bunge ya kaunti ya Meru kana mateanĩrie kũhagũrwo kwa gavana Kawira Mwangaza. Mwangi wa Maina no atũhingũrĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Nigekeno na andũ hiũ nja wa bunge ya kaunti ya Meru thutha wa gavana mũmbanĩre Kawira Mwangaza kũhagũrwo thabarĩ ya kerĩ thutha wa ndereti iria irĩ na thitango 7 gũtemanio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ĩno Evans Mawĩra. The ayes have it and the motion is passed. Honourable members, and the governor stands impeached by the county assembly of Meru. Thank you. Ma-MCA 59 nĩo maikĩtie kura cia kũiguanĩra na ndereti ĩno thutha wa mũthenya mũgima wa gũcirĩra gavana Mwangaza ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo nĩ mawakiri yake cikaro-inĩ cia bunge. Gũtirĩ MCA wĩkĩtie kura kũregana na ndereti ya kũmũhagũra. Ma-MCA 59 nĩo mauma bunge-inĩ rĩrĩ 10 arĩa maranyita mbaru gavana Kawira Mwangaza matanekinya cikaro-inĩ cia bunge. Bunge ya Meru ĩrĩ na ma-MCA 69 hamwe nao agũthukio. Hĩndĩ ya kwarĩrĩria ndereti ĩno ũgitĩri wa tinda ũgacĩrithĩtio nja na thĩinĩ wa cikaro cia bunge ya Meru. Mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ ĩno Evans Mawĩra ũrĩa ũtemanĩtie ndereti ĩno arauga gavana Mwangaza nĩ acambithĩtie na kũnyararithia Meru guothe bũrũri-inĩ. Nowadays, Honorable Speaker, if you go to Nairobi and people ask you where you are coming from, you tell them you are coming from Meru County, they will ask you, Meru County of Governor Kawira Mwangaza.
And you see people astonished why, Honorable Speaker, because we have been exposed to shame, to ridicule. Mawira ugite ikia kura ni marehire githagathago kaunti-ini no ni undu wa guthura gavana Mwangaza na ma MCA mekuhuthira hinya wa gativa kunina githagathago kiria kirehetwo ni aikia a kura. That the constitution has created a mechanism of correcting a mess that the residents and electorates maybe of Meru County might have created by electing one Honorable Kawira Mwangaza. Ma MCA merumete kinini meharirie kunukia gavana Mwangaza niguo gucokeria kaunti yao gitio. We must bring back the glory, bring back the dignity, bring back the Meru County that we knew, Honorable Speaker, that was avowed and honored all over in this country and beyond, Honorable Speaker. We are dealing with a cantankerous woman in the name of Governor Kawira Mwangaza. Cantankerous is a word driven from, is an English word, Honorable Speaker, that defines someone who is quarrelsome, who changes moods from now and then, and who doesn't listen. The same government has been appointing officers to non-existent vacancies. Mawakili ya gavana Mwangaza magitongorio ni Danstan Omari maugite bunge ya Meru ndirumireire watho igitemania ndereti ya kuhagura gavana. Omari augite ndegwitikiria bunge no kuna watho kuona maundu maria gavana acukiirwo mari igoti-ini. The governor's allegations against her are based on law. Do we ourselves close our ears from following the law? They are telling us that these are matters before the court, but the court has pronounced itself that the governor is in contempt of court, Mr. Speaker. Therefore, someone who is in contempt of justice cannot purport to come to this house looking for justice. How are you expected to interrogate issues fairly and render a just determination when you've already formed your mind that we are here to beat the governor? It simply means that we have gone out of our oversight role and taken a stand when we are supposed to be a quasi-judicial body interrogating facts. Hamwe na uguo mawakili ya Mwangaza ni matetetie mutaratara wa kuoya mawoni ma muingi makiuga ndunarumirira watho na ritwa riria rirakinyirio muingi-ini tiria gavana Mwangaza. Notice of motion for the removal of the governor Meru County, Honorable Bishop Kawira Faith Mwangaza. Who is that person? You were present when she was being sworn in by the judiciary. There was nobody sworn in by the judiciary called Bishop Kawira Faith Mwangaza. We have the judiciary certificate. Hamwe na mahitia maria gavana Mwangaza acukiirwo ni uhuthiri muru na wanangi wa kigina kia muingi kwendera andu a nyumba yake kuira na kunyararithia atongoria aria angi kuheana mawira atekurumirira watho kuira igoti bunge ya kaunti hamwe na kwe farafara ya muingi ritwa ria muthuriwe uria niwe first gentleman wa kaunti ya Meru Murega Faishu. Riu ndereti ino igukinyio kuri speaker wa bunge ya Senate ni gwecirirwo ni maseneta aria magakindira itua ria bunge ya kaunti ya Meru kana mateaniria kuhagurwo kwa gavana Kawira Mwangaza. Girifotera Inooro TV ritwa ria kwa ni Mwangi wa Maina. Execute that thing. Uguo niguo maundu maikaire kuria Meru kugina kuo aikari kuma gicigo kia bunge kia Embakasi ya irathiro na Kasarani aria meritwo mathame ni igoti mugonda-ini wa mubunge wa tene Kirima maugete mena mubango wa gucokia cira riko no na magikaga uguo maugete ni mehariirie kuraniria na family iyo gwetha kihonia kia uria nyumba ici yao itekumamorwo. Micemani ino itongoretio ni abunge a icigo icio cia ubunge cia Kasarani na Embakasi ya irathiro toria Jenga wa Boy anatarĩria. Ni nyumba iria iri mugunda-ini wa Kirima gicigo kia ubunge gia Kasarani kaunti ya Nairobi na iria makiria ma aikari 10,000 meritwo makorwo mathamite igikinya tariki 31 mweri wa Dithemba. Undu uria ucungiriirie aikari itura ria Bamao gicigo kia ubunge gia Kasarani matabanie mucemanio thutha wa igoti inene gwathana mathame giikaro kiria gitongoretio ni mubunge wao Ronald Karauri. Mtu ametoa suggestion nzuri na hata MC amesema kwa sababu constituencies ziko affected ni 3. Already niko na communication na hao wabunge wenzangu. Hao MCs wengine pia tushikane na viongozi wa hizo groups za hapo.
ndio tukianza hata kama ni kunegotiate kuna structure nzuri. Tangu hii order itoke on Monday, kuna watu saizi wamelazwa Kenyatta juu ya shock. Watu sasa wameshtuka, wanashindwa waanzie wapi. Rais alisema tu vizuri, hakuna mtu atawahi bomolewa hata kesi kama imeenda kotini. Ni nini imegeuka saa hii? Kwani alikuwa anatubembeleza sisi tumpatie kura? Kukisha vile unabembeleza mwanamke alafu unarudi unasema Yesu umeshaingia kwa nyumba. Hivyo ndio alikuwa anatufanya. Sisi tunataka rais asimame na sisi. Maugete miario gatagati kao na family yake ma noyo jererie tigarete magerini makogiriria nyumba ciao kumomorwo. Imetokea sasa ni ya Kirema na kona title. Tunasema sisi vile atatuambia tutakubali, lakini atituambie tubomolewe manyumba. Kubomolewa manyumba tutapi. Tunaelekea mvumo wa bura ya El Nino. Hata kama si El Nino, hata kama